karani wa Wanjiku Luchere Boys Band. Ndira kirogo ngaririkana mwendo wakwa Jeni, uria ithuĩ twendanĩte na wendo nĩ wagĩthirire. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyia, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyia, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Nĩũigua Ndolini Salimia director wa James Gardens Mwendwa nienge kuikia wendo witũ harĩ mũingĩ, thutha wa mĩaka ĩrĩ ũkĩambĩrĩria gũcenjia. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyia, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyia, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Mũrĩmi witũ wa Mũcakuthe Salimiana Lutere Kuma ithuĩ twagĩcikũ n'ũrĩa wambĩrĩirie wana, ndakwĩra we kĩondo ũkanjĩra ona gĩnjĩke. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Nangeithagĩrio director wa Raha Premium Toka Bagara Idio ndũngĩndera kana ũyũ wĩgie mai, thimũ na TikTok ũkĩndoraga manyira. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Anataka narathi, mũndũ arĩkĩte mũyake agathiĩ ũgacaria ũngĩ. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Oi, gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha. Watarugire ona nĩ kaba mathabu, Samindo nake kiuga kaba maguta mangali. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Tigwaku nĩguo maũndũ makĩana, nĩciatĩkire ndogo na ti ndogo ĩyo riko. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Maina Seamani geithagĩrĩria Kimu Mũciari Tante Mwendo wakwa ndigũgũte tondũ niĩ no ngwendete, na ingĩgetha na matunda ũkanoria nĩkĩ kĩũru. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũria gũthiaga atia wendo ũkanyihanyiha, mũndũ ũrarĩ wendete mũkambĩrĩria kũgiana. Ũcio karani wa Wanjiku inaitwa Luchere Boys Band ya karani wa Wanjiku.
ndani ya Kidris Studios. Moto sana.